Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu akurathime ni tondu wa gukwihokera mwanya ungi na ihinda ringi ria gukorwo twiho maguru-ini ma Jesu Kristo, tukimuthaitha, tukimuhoya, twitikitie Ngai ni gukorwo hamwe na ithui. Mwathani arogocwo. Twithinie wa kigongona kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma ruci-ini, na twitikitie Ngai witu ari hamwe na ithui na hinya wa Ngai witu uri hamwe na ithui. Na ngetikia utorania wa Ngai witu ni muingi, na ngetikia thayo wa Ngai witu ni muingi. Uri uraire ni Ngai ukumenyereire, warahuka ni Ngai wako warahura. Aria kwa wari muthenya uria watinda na uria gukiire na uria kuhana ona ndagika ino na ithaa riri ni Ngai utumite maundu macio makorwo mahana uguo. Rekei tuhoe nigetha tuingire utungata-ini witu na twambiririe muthenya witu wa muthenya wa umuthi uria turathie na mbere thiini wa ibuku ria Mariko nirio riratutongoria na tucoke tuingire ibuku-ini ria Jeremia muthenya wa umuthi, na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku na ni agututeithia. Kei tuhoe. Hinya muingi ni waku Ngai, wohaniri ni waku muthamaki. Ni thengio Ngai, tiga ni tha ciaku ndungiatwarahura, ona ndungituhete ihinda riri, no ni tha na hinya waku. Mwathani, ririkana turi andu ehia, andu matagiriire maitho-ini maku, no ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe ruci-ini ruru, na tungiuga tutiehitie tungikorwo tukihenania na uhoro waku wa ma ni ukwaga thiini witu. Ithui Ngai kigongona kia matu-ini ni twanyiha muno mbere ya giti giaku gia uthamaki, tugikwira uturekere mawihia na mawaganu maitu, tugikwira uturirikane tu ni tondu wa tha ciaku. Jehova Ngai, rathima wira wa moko maitu, rathima meciria maya maitu, rathima ngoro ici citu, rathima mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Tutigithukanie na uru wothe wa Saitani, tutigithukanie na waganu wothe wa daimono, tutigithukanie na mibango yothe ya Saitani. Jehova Ngai, kigongona kia matu-ini twi guoko-ini gwaku, twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai, na tutingihota utatuhotithitie, tutingieria utatuhete ciugo cia kuga. Ndingihota kurugama mbere ya andu aya Mwathani utahotithitie. Ndire na umenyo na ndire na uge na utauku, no kugerera roho-ini waku mutheru, roho na uge na utauku ni ciaku, ni tondu ni akoragwo nacio na ni acirekagiriria kigongona-ini giki. Riria ndugamite ngiaria mbere ya andu aku Ngai, hotithia Mwathani gukorwo na ugi, na ngie na ucauku wa ngoro, na ngie na umenyo muingi, ngirutwo na ngithomithio ni roho mutheru wa Ngai. Mwiri wakwa wina giko kiingi, ona nduhana na ndutarie, no roho wa Ngai ndukage guthomithia, ndukage kunduta maundu maria me thiini muno mothamaki wa Ngai. Ndukage kuhuthira tu ta kindu giaku kia wira, huthira tu ta beco yaku imwe ya iria wendete, tondu beco ni nyingi cia muruti wa wira, no ni ngugutia na ngagukumia tondu ukuhuthira ta beco imwe yaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, theria mwiri uyu wakwa, theria meciria maya makwa, theria ngoro ino yakwa, ona miario iria kwaria mitherie no miamure. Njiguirira tha Ngai kigongona kia matu-ini, na ni tondu wa utungata uria uhete Ngai, he roho wa ugi na roho wa umenyo. Ndingihota utahete roho wa ugi, ndingihota utahete roho wa utauku,
Ngai he roho wa ũgĩ na womenyo, tondũ nĩwe ũhunjagia nacio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Honokia Mwathani na ũnyite guoko. Tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩtũrenda ũtũthomithie arĩ we. Nĩtũrenda kũgerera njĩra ciaku, no tũtirahota. Twageria mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩragana, mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩroina maathani maku 10, mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩragerera tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia 18. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũcĩra tũtũ tũragerera tũtirakũgocithia. Mĩĩkĩre itũ ya maũndũ ndĩragũtĩithia, mĩonere itũ ya maũndũ ndĩrakũgocithia. No nĩndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩndahoya gũtherio nĩwe, na nĩndahoya kwamũrwo nĩwe. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ririkana nĩ wĩra ũtũhete. Reke tũrute wĩra ũyũ Mwathani, tondũ mũcara nĩ waku. Korwo nĩ andũ marorio, tũtingĩrĩhwo ona kĩ. Korwo nĩ andũ marorio, tũtingĩrĩ wĩra-inĩ ũyũ. No nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ kũnjĩhokera wĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ kũhe wĩra, nĩ thengiũ nĩ kũndathima na wĩra, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. He wĩhokeku wĩra-inĩ ũyũ, no he nginya mwĩrĩ ũyũ wakwa kwĩhokeka ngĩruta wĩra ũyũ. He athuri aya wĩhokeku, he atumia aya wĩhokeku, he anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩhokeku. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũgakire tũkĩrĩraga maithori. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũkoina maathani maku 10. Ngai tũgakũnyũrũria mũno, no njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũkanogio nĩ niĩ na ndũkairio ngoro nĩ niĩ. Ndũkanogio nĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, na ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũgũtobora, nĩ tũgwĩtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, nĩ tũgwĩtigithũkania na roho wothe wa ũmaraya na ũtharia, nĩ tũgwĩtigithũkania na magongona mothe ma kũinamĩrĩra ndaimono, nĩ tũgwĩtigithũkania na maruga mothe ma nyĩmbo itagĩrĩire. Ngai nĩ tũgwĩtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe, nĩ tũgwĩtigithũkania na ũrĩa wothe Saitani atũbangĩire. Tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩte tha na ũtugi, kũrĩa kũiyũrĩte ũhotani. Ndingĩhota itarĩ hamwe nawe, ndungata ici itingĩtoria tũtarĩ hamwe nawe. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte. Tũtirahingia mawatho na mĩtaratara yaruo, no nĩ thengiũ tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ ũhotani nĩ waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ thayũ nĩ waku, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũgũtũhotithia maũndũ mothe na nĩ ũgũtũmenyerera. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Bũrũri ũyũ tũrĩ nĩkuo kũhoetwo mĩhianano mũno, ona mabũrũri ma nanja. Bũrũri ũyũ tũrĩ nĩkuo thakame ĩitĩtwo mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha. Waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme Mwathani nĩ nyingĩ mũno, nginya na makanitha-inĩ mekuo rĩu na matirehitha. Ihiko cia atumia gwa atumia ciĩkuo Mwathani na matirehitha. We mũthamaki ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra ngoro ici citũ. Tũtingĩtoria Mwathani ũtatũhotithĩtie gũtoria. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Tũhotithie Mwathani, no twĩkĩre hinya waku. Tũnyite guoko arĩ we Baba, nĩgetha tũhote gũtoria wara wothe wa Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie ũhotani nĩ waku, njĩtĩkĩtie thayũ nĩ waku, njĩtĩkĩtie gĩkeno nĩ gĩaku. Ndikumwo thayũ ndĩ mũhuro wa riũa, ngĩhunjia kiugo gĩaku, ngĩaria kiugo gĩaku. Ndikũrĩo nĩ thĩna ngĩhunjagia kiugo kĩa Baba, mũthamaki wa thamaki, mwene thahabu, mwene fedha. Ndungata ciaku itikũrĩo nĩ thĩna, Ngai igĩkũrongoragia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩra ũyũ ndũkũhotoma, ũyũ wa Theophilus TV
ukihotomio ni mundu wina mwiri na thakame ni waku ukanigetha urugamie. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini harurukia hinya na unene waku, ndetia roho waku mutheru, ndetia umenyo na utahuku, ndetia ugi uria umaga giti-ini giaku gia thamaki wa kiugo giaku hote gukihunjia thi ino yothe Mwathani. Gutiramakania morito maria mari mbere rugendo-ini ruru, no tondu wi Ngai na niwe unjitite na niwe uthurite, ningutwarana nawe, ningutwarana nawe muthinjiri, ningutwarana nawe Ngai mutugi. Gutiramakania ingĩorotwo atia, gutiramakania ingiugĩrĩria atia, gutiramakania ingĩbacania atia, no we wi Ngai muthemba ũrĩa mwega. Athuri aya Mwathani mari bũrũri-inĩ wa Kenya, mena atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mari bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ kũrĩ athuri mari mabũrũri-inĩ ma nanja mari na atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuothe twĩ moko-inĩ maku, twetereire gutongorio niwe Ngai, twetereire kurĩithio niwe Mwathani, twetereire kumenyererwo niwe Baba. Ngai tutongoria riwe, Ngai tunyite ariwe, tuhotanire maundu-ini mothe, tuhotanire Ngai witu, tuiguĩrĩre tha Muthamaki, tuiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya wothe. Ndugakire tukiriraga maithori, ndugakire tukiriraga maithori, nĩ ithuĩ tukuhĩtĩirie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Ngai tuhĩtagio ndagĩka na ithaa, no nĩ tondũ nĩ tukwendete Ngai, mĩĩrĩ ĩno nĩ tũgeragia no nĩ tũremagwo. Tuhotithie rũciinĩ rũrũ gutua matua mega na marumu, nawe wĩtĩkĩre kuma matua maitũ thutha. Tuhotithie gutua matua maku ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, wa njohi-inĩ, wa waganu-inĩ. Ngai tuhotithie gutua matua mega na marumu, tume cioho-inĩ cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai hotithia gutua matua mega na marumu, hotithia ndungata ici gutua matua mega na marumu, kuma waganu-inĩ, kuma mehia-inĩ, kuma cioho-inĩ cia ndaimono. Twĩtigithũkanĩtie na marĩtwa maya maitũ Jehova, marĩtwa maitũ me gĩko, ona arĩa twatuĩtwo makuire marĩ na gĩko, ona arĩa twĩtanĩtio nao marĩ o gĩko, no nĩ twahoya gũthambio na gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Marĩtwa maya nĩ matũgiaga Mwathani, nĩ magiragia tũgũtungatĩre nĩ tondũ wa ihumo citũ, no twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na mathĩna ma ihumo citũ, ithuĩ tũtigũikara ũrĩa kĩhumo gitũ gĩaikaraga, tũgũikara ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩtigithũkanĩtie na rĩtwa rĩrĩ John Githiri, ngarĩamũrania na rĩtwa rĩa ũrĩa ndatuĩtwo na kĩhumo kĩarĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mawaganu marĩa John Githiri ekaga niĩ ndikũmeka, hotithia ndue matua ma kwaga kũmeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩria rĩtwa rĩrĩ niĩ rĩtikananyume thutha, tondũ ndĩ mwamũre na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũrĩra andũ aya marĩtwa mao, ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo, ndamathambia na ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Twathambia marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩtwa maitũ twamathambia na twamatheria, tuiga tũtigwĩka mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ĩrĩa yekagwo nĩ arĩa tũtuĩtwo. Ngai, twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya, twĩtigithũkanĩtie na cioho ici, twĩtigithũkanĩtie na magongona ma ihumo citũ, tugetigithũkania na magongona ma thĩna, tugetigithũkania na magongona ma ũrimũ, magongona ma mĩrimũ, tugetigithũkania namo, tugatua ngarũrĩra rũrũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ rĩtwa rĩrĩ rĩtitongaga, rĩtiumagĩra, rĩtitungataga Ngai. Rĩtwa rĩrĩ rĩtũraga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ twetheria, nĩ tweyamũra na twamũra marĩtwa maitũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Twatheria marĩtwa maitũ Mwathani, twamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Marĩtwa maya Mwathani kĩhumo-inĩ nĩmo makuaga ngai cia mĩhianano, nĩmo marutaga magongona ma kũruga njohi na maũndũ matiganĩte. Na nikio njohi ĩno no ĩratũgia ona ũmũthĩ, ũhoi wa mĩhianano no ũratũgia ona ũmũthĩ. No nĩ twetigithũkania na ihumo citũ, nĩ twetigithũkania Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa andũ aya matonire nĩ tũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ magire riri wa Ngai, nĩ magire hinya wa Ngai, no tonga wa Ngai umĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Icio nĩcio tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Muthamaki thamakira ngoro citu, thamakira meciria maitu, thamakira mĩĩrĩ ĩno itu, mĩthambie tu no mĩamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa tũgomanĩte mahoya-inĩ ma rũci-inĩ, twĩ moko-inĩ maku, ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ tũhĩtĩtie Ngai, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, tũtirarongoria rĩtwa rĩaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtiragũkenia, tũtirakũgocithia, tũratinda itindo-inĩ itangĩkũgocithia. Mũthamaki tũratinda ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũratinda na andũ arĩa aganu, mĩkawa-inĩ tũthiaga ya andũ ehia, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya wothe, honokia na ũnjiguĩrĩre tha, honokia thuria no maiguĩrĩre tha, honokia tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge no maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũrute cioho-inĩ cia mĩrimũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ya ndĩra ĩrĩa ĩrwaragwo bamĩrĩ-inĩ citũ, twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ĩno Ngai, nĩ twetigithũkania nayo ndĩgũtũnyita, na arĩa tũnyitĩte ndĩgũtũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa mathĩna ma mĩrimũ twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa kũra maitho andũ magĩkũra nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana iria citũ ciũrĩte maitho cihingũre maitho Mwathani, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhotani ũhotanaga ũkegocithia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ũrĩ mbara ũrũaga rĩtwa rĩaku rĩgatũũra ho kĩgongona-inĩ. Rũa mbara Mwathani iria Ngai kĩgongona kĩama, rũa mbara Mwathani iria kĩgongona gĩkĩ kĩngĩkuithio, iria ingĩkuithio Mũthamaki. Rũa mbara ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ mabataro maingĩ mũno marehagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩhota kwaria kiugo gĩa kũũmĩrĩria ngoro ici ũtahotithĩtie, ndingĩhota kwaria mũgambo wa kuohora ũtahotithĩtie kuohora, ndingĩhota kwarĩria ndungata ici ngĩmetĩria ũhonio ũtahotithĩtie. Honia ngoro yakwa na meciria makwa na njĩra ya ũira ũrĩa ndĩraigua na ũrĩa ndĩrĩiguaga kuma rĩu gũthiĩ na mbere, atĩ wĩ Ngai ũreka, wĩ Ngai ũrahotana. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndĩna ciana 4 ndũmĩirwo marĩtwa mao morĩte maitho, we mũhingũri wa maitho, we Ngai ũrĩa wakaĩirwo nĩ Batimayas na akĩigua. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndahutia maitho ma ciana ici iria irĩ bũrũri wa kũraihu na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndoiga maitho maya macokerere ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai thamaka, thamakĩra maitho maya Ngai, thamakĩra mũnene wa nene, aciari aya metĩkie kwĩ Ngai ũtacenjagia, na kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na kwĩ Ngai wa Batimayas ũhingũraga andũ maitho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ monjete na maitanda-inĩ, wonjia ũyũ nĩ ũĩ Jehova, gũtirĩ wonjia ta ninaga, nina wonjia ũyũ Mwathani tũrĩ naguo. Wĩna andũ aitũ ũnine nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũnine nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũnine nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ũnine nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Jehova, harũrũka kũrĩ andũ arĩa mena cionje, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Ririkana arĩa marĩ na mĩrimũ Mwathani ya diabetes, maririkane o harĩa mũndũ arĩ, mũririkane o harĩa mũndũ arĩ, mũririkane Ngai, maririkane, maririkane Jehova, maririkane no matoranĩrie. Ririkana arĩa marĩ na cancer, gũtiramakania mĩrimũ ĩno ĩrebatithia tene ĩkeĩta atĩa, we honanagia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩrimũ ĩno ndĩkũraga andũ aya hĩndĩ ĩngĩ, ndĩkũnina andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ndarega Mwathani andũ aya kũrutwo thĩ ĩno nĩ cancer, andũ aya kũrutwo thĩ ĩno nĩ diabetes, andũ aya kũrutwo thĩ ĩno nĩ arthritis, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, we ũthamakagĩra thĩ ĩno na ũgathamaka kũu matu-inĩ, nĩ ngwenda ũthamakĩre
andu aria mari na murimo wa gukua ciega we Ngai uthamakagira andu aya we uhonanagia andu aria othe marwarite stroke ndagika-ini no na ithaa riri ndariria miri no thiine wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru miri nwe kwite nuthu niki gitumi Mwathani niki gitumite ciega ici ikue ni ndahera mawehia na mawaganu ma andu aya ni ndahera mawehia mao Jehova ni ndahera mawehia ma andu aya tondu angi marwaraga stroke ni tondu wa mawehia na mawaganu Ngai kigongona kia matu-ini we uturaga uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we uikarire giti gio thigu na gio theru igua tha ni tondu wa andu aya marwaritie andu ao na ni tondu wa andu aya marwarite murimo wa stroke Jehova ikira miri no hinya cokio rugari mwena uyu ukuite ni tondu wi Ngai cokio rugari mwena uyu ukuite ni tondu wi Ngai mwena uyu urangirangira Mwathani wikire hinya na wihande no tige kuinaina ni tondu witagwo Ngai muthamaki thamakira miri no aria mari bururi-ini na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja mari na stroke aciari ao mari na stroke ciana ciao iri na stroke ndetekia Ngai Mũriũ ena hinya Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ena hinya wa gucokeria ciega ici hinya thamakira ciega ici Mwathani thamakira miri no Ngai uhotani waku reke woneke we uyuritwo ni tha no tugi we utacenjagia no tagarurukaga we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni murimu uriku tungirehe mbere yaku ukugitire hinya ino yanagitira madagitari hinya ona maprofesa maria mathomete na makohegerera maundu-ini no we gutire murimu ukugitagira hinya we witagwo Ngai guoko kuri tha twagweta guoko kuri tha umuthi ndagika-ini no na ithaa riri ndagutua Ngai guoko kwi hinya na guoko kuri tha nigutuhonokia magerio-ini maya nigutuhonokia mirimo-ini ino nigutuhonokia mathina-ini maya thiine wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we Ngai guoko kuri tha turirikane ni tondu ni uyuritwo ni tha turirikane ni tondu ni uyuritwo ni utugi we Ngai guoko kuri tha ndamurukitie moko makwa ndagika-ini no na ithaa riri ngienda gutigithukanio na thino etari gikindirio thino ekuremagira thino ekwaganagira thino yunaga mathani maku 10 ndeithia ndikoina mathani maku 10 hotithia Ngai kigongona kia matu-ini no therie moko maya guoko kuria kuri tha ngimatamburukiria andu aku mambukire kuhona thiine wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we guoko kuri hinya reke hinya waku wonekane thiine wa andu makomete itanda-ini ni tondu wa murimu wa gukua ciega we guoko kuri tha hutia ciega ici ikuite ni tondu ni uhonanagia ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha halolokia hinya na nene waku Mwathani utorania waku reke wonekane thayu waku reke wonekane hinya waku reke wonekane we guoko kuri tha niwe ndatamburukiria moko makwa niwe ndatamburukiria moko makwa ngimerekeria kuri ndungata na ngombo cia wira waku ndetekia hinya waku ni ukumakinyirira ni ukumohora kuria mohetwo ni ukumaruta kuria mathinikanitio kuria maikitio ni ukumaruta kuo kuria tuikitio kuo ni tondu wa mawaganu turekere mawehia na mawaganu maitu ririkana turi andu watukumbanirie na ndakana rukungu rwa thi Jehova Jire Jehova Nisi Jehova El Shaddai Jehova Shama maritwa mothe makugegania ni maku ukenaga ukimetwo ni tondu ni uri hinya we Jehova El Shaddai nidakwambararia we Ngai hinya witu we Jehova Sidikenu nidagutugiria nidakwambararia muno halolokia hinya na unene waku halolokia utorania waku reke thayu wonekane thiini witu reke meciria maitu magacire reke utungata witu ugacire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we guoko kuri hinya
Tũhonokie moko-inĩ ma thũ citũ, tũhonokie moko-inĩ ma thũ citũ, honokia moko-inĩ ma thũ ciakwa, we guoko kũrĩ hinya, tũhonokie guoko-inĩ gwa thũ iria itumaga thutha, mũthenya na ũtukũ Mwathani, tũhonokie kũrĩ thũ cia mĩrimũ, we guoko kũrĩ hinya, tũhonokie guoko-inĩ kwa mathĩna, we guoko kũrĩ hinya, tũhonokie guoko-inĩ kwa mathirĩ, we guoko kũrĩ hinya, nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagwĩtia hinya na ũnene waku, ririkana arĩa marwarĩte, marĩ itanda-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamaiga moko-inĩ maku, harĩa tũrĩ nao woro-inĩ ĩno, na matiraigua wega mĩĩrĩ, ndametĩria hinya, na nĩ ndatuanga mĩnyororo ĩno ĩmohete ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cioho ciothe cia mathĩna, cioho ciothe cia ihumo citũ, nĩ twetigithũkania nacio, marĩtwa maya nĩ twetigithũkania na arĩa tũtuĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai. Wĩgocithie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rũciinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũririkania tũtiĩkaga maũndũ mega ma gũgũkenia, tũtikũgocithagia, tũtigũtĩithagia, no tũiguagĩra tha na nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio. Ũngĩthengia hinya waku, tũtingĩrĩho Mwathani, tũtingĩtigara. Thank you Lord. Ndathimĩra wĩra ũyũ wa moko makwa, rathimĩra ndungata ici wĩra wa moko mao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
maturire mekore mwe Tondothe ndimeninĩire ũgĩ ũrĩa wamuciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make Magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩho ihoya-inĩ rĩu rĩa rũci-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku biacara citũ nĩ irũĩtwo nacio mũno nĩ Saitani project citũ nĩ irũĩtwo mũno nacio nĩ ndaimono Mĩako itũ ĩrĩa twakaga nĩ tũgucagio na thutha mũno nĩ Saitani Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tuoe tu ndagĩka 5 ũhande project ĩrĩa wĩnayo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũhande wĩra ũcio wĩnaguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndagĩka itanyihĩire 15 cia kũhoya cia kwĩra Ngai ririkana wĩra ũyũ ũndathimĩte naguo ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ Ngai ũyũ nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio ndona volume thĩinĩ wa atũmwo 17 Bwana asifiwe sana na tũtanakinya hau rĩ nĩ tũrabatara kũhanda wĩra witũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũhande mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩrĩa wĩhokekaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wakĩo ũguo wakorwo ndwĩhokekaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus wakorwo ndwĩhokekaga harĩa ũkĩhokekaga nĩ ihinda rĩgũkinya Ngai atigithũkanie biacara citũ na ciahoi mĩhianano project iria ci moko-inĩ maitũ nĩ igũtigithũkanio na ciahoi mĩhianano nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai ũguo nĩ ũroya ndagĩka 5 kana 10 tũkorwo twĩ mahoya-inĩ wabici ĩyo yaku Bwana asifiwe sana wabici ĩyo yaku ĩyo ũrutagĩra wĩra biacara ĩyo yaku mĩoe ũmĩrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na mũndũ wa kũigua igue Mwathani arogocwo wakorwo biacara yaku nĩ mũciĩ nĩ kwendia matumbĩ kũu mũciĩ woe ũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndegũtũrĩra ng'ũrũ, na Ngai witũ ndehithaga andũ ake ndundu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaririe mũgambo ta ũyũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, andũ makĩigua, no gũtirĩ mũndũ wathĩkire. Gwathĩkire andũ erĩ, na arĩa mathĩkire Ngai nĩ amaririkanĩte na njĩra nene. Na arĩa maiguire na makĩaria ũũru, mbara ikĩingĩha na ikĩmagĩtĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrahitha mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, na harĩa tũkũmahitha matiekinyĩrĩka nĩ Saitani. Tondũ Saitani nĩ akuma mĩciĩ atũgeretie kũrĩ ciana, agatũgeria na mĩciĩ. Rĩu arorete gũka kũurutagĩra wĩra, aikarĩre gĩtĩ. Wakorwo nawe nduoete wĩra waku ũkaũhitha, ta rĩu andũ arĩa mehithagĩra tũindo, andũ arĩa mehithagĩra tũindo, ingĩhithaga thimũ gaka haha, ndũngĩmenya ndĩnako na ndũngĩmenya ndĩkahithireko. Na project ciothe iria tũrĩ nacio nĩ tũracihanda kĩgongona-inĩ, gũtirĩ ona ĩmwe ĩkũfail thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tũtigũthiĩ na uchumi wa bũrũri wa Kenya kana wa thĩ ũrĩa ĩhana. Ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa Isiraeli ũrĩa ũhandaga na riũa na ũkagetha na riũa. Saitani eroreire nĩ tondũ tũrĩ andũ arathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kuoya wĩra ũcio waku, biacara ĩyo yaku, ũmĩhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Njĩra ĩrĩa Ngai egũkũhotithia kũhanda nayo, handa. Handa. Wateithio kũhanda moko matherithio o ũguo, ndũnge mũkũri wako ta mũini wa rwĩmbo. Shida ni kwako, baraka ni kwako. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ũnjarĩirie na mũgambo mũnene, na ũndũ ũyũ ndanawaria na ngawanĩrĩra, atĩ nĩ ũkũmomora mĩako ya andũ arĩa aganu, nĩ ũkũmomora biacara cia andũ arĩa aganu. Ngai ndeithia, kĩgongona gĩkĩ ndakĩhanda moko-inĩ maku, ndungata ici ikĩhanda mawĩra mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na arĩa mekũhanda kiumia-inĩ gĩkĩ mawĩra mao, biacara ciao, Mwathani maririkane. Nĩngwenda kũigua mũgambo waku, nĩngwenda gũthikĩrĩria mũno, nĩgetha andũ aya mekĩre ũira, wĩ Ngai waragia, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe. Tondũ nĩ twĩhithĩirwo biacara-inĩ, nĩ twĩhithĩirwo maũndũ-inĩ maingĩ, ona nginya project citũ igakwamio nĩ Saitani. Ngagũtĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie. Nĩ ndanyiha mũno. Ndungata ici Mwathani cikĩingĩra mahoya-inĩ na ikĩhanda mawĩra macio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na kĩrĩa ngũrathima ũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ, tũheo nyĩmbo igĩrĩ kana rwĩmbo rũmwe, woe wĩra ũcio waku, biacara ĩyo yaku, ũmĩhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mĩhithe, ũguo nĩguo ndateithio ngwĩre, mĩhithe. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio waku woe,
Ohithe kigongona-inĩ kĩa Ngai. Ohithe. Project icio ciaku cioe usihithe kigongona-inĩ kĩa Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Tukiheo nyĩmbo ici igĩrĩ, niĩ nĩ theretie kigongona kĩa Ngai, nĩ nyamũrĩte kigongona kĩa Ngai. Ona ira kũrĩa ndĩratindire no ndĩramũrire kigongona kĩa Ngai. Tondũ Ngai aranjĩrire ndagũtũma itũũra rĩa Kawangware mbere. Tondũ kwĩna ũru ũthugundĩtwo ũthiĩ wakagie mwaki wakanawe. Nitakuwa huko. Nĩngũkorwo hamwe nawe. Noguo nĩguo ndĩratindire. Na ndikararagia mũgambo. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twatuĩkire andũ a gũkararagia mũgambo. Twetagĩrĩra kwario nĩa nĩgetha tũigue. No ũcio twetagĩrĩra ko tararirikana gĩtonga kĩerirwo ona kũngĩũka mũndũ oimĩte kũrĩ arĩa akuũ arĩa matingĩigua, oigĩte ihĩ cia nyina itomanĩrwo, akĩrwo kũrĩa thĩ kwĩna anabii na kwĩna Musa nĩ mamaigue o. Nĩ ihinda rĩa kũhitha mawĩra maitũ, project citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tuheo rwĩmbo nyĩmbo igĩrĩ ũkorwo wĩ mahoya-inĩ na ũrĩa ũkũhota kũhitha wĩra waku ũhithe, ũrĩa ũkũhota kũhitha biacara yaku ũhithe, ũrĩa ũkũhota kũhitha project yaku mĩhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna namba ciothe cia thimũ hau. Namba yakwa ĩ hau 0722 47544, 0720 443464, 41981 pay bill number. Namba ya Reverend Election 0721 237982. Mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ aigue. Umai mwethare tondũ thĩno nĩ roka kũnũhwo. Umai mwethare. Tuheo rwĩmbo rũu na rũngĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na tũhande wĩra witũ moko-inĩ ma Ngai. Tũũhithe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Waigĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia ku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia ku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,
mwithare Adoni narata marega gwitikia makeni na nderio na Sodomu na Gomora Adoni narata marega gwitikia makeni na nderio na Sodomu na Gomora Umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Roti ndietharire erekeire swari gatura kari kanini na gationurirwo Roti ndietharire erekeire swari gatura kari kanini na gationurirwo Umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga Kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga Umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno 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 umai mwithare Wathani wakwa thina nyota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe
kane muigema yekwerireirie na nyota munene ma TV Murata wa Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhete matũ ma kũigua kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ twaigua kiugo gĩaku na twaigua mũgambo waku nĩ tũgwathĩkagĩra Ngai. Nĩ ruo rũnene rwĩ thĩinĩ mũno na ruo rwĩhithĩte. Na kiugo gĩaku kĩarĩtie na gĩkoiga mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra, age kũwanĩrĩra na kũwaria ũru ũcio ũngĩgakinyĩrĩra andũ acio thakame ĩyo ĩkamũcokerera. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ithugundĩirwo rungu rwa iria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũciguũrĩtie na ũgacinyonia ũrĩa itariĩ.
ngakena na ngakugoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndĩkĩhandĩte moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ndĩkĩhandĩte moko-inĩ maku nĩ tondũ ndũngĩgĩthatia na ndũngĩreka gĩthahe. Ona niĩ mũruti wa wĩra ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, na ndũkanareke njarie mũgambo ũtoimanĩte na kũrĩwe, ndũkanareke njarie kiugo ũtahotithĩtie kwaria. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ndanaria mĩgambo mĩingĩ mũhuro wa riũa ĩkairwo na ĩkanyararwo, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguaga na makarũmia mũgambo waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ũndũ ũcio ũkagacĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao. Ũnjarĩirie rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ũhoro wa kwanĩrĩra andũ mahande mawĩra mao kĩgongona-inĩ, wabici ciao kĩgongona-inĩ, ona project ciao macihande kĩgongona-inĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maiguĩte na magathĩka, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, we thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Mũgambo waku no ndĩraũigua mũthamaki, mũgambo waku nĩ ũrĩ na hinya mũnene mũno ũtungata-inĩ ũyũ, kiugo gĩaku nĩ kĩarie mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na rĩu Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ herete mawĩhia na mawaganu makwa, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, aya marĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ na project nditũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndacineana moko-inĩ maku, ndacihitha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, na ndetĩkia atĩrĩrĩ Ngai, mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa ũrĩ roho wa mĩtũkĩ wa gwathĩka nĩ athĩke, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩcenjagia kana rĩkagarũrũka. Ndahitha project ici ciothe iria ihithĩtwo thĩinĩ wa thimũ-inĩ ici ciakwa cierĩ, ona thimũ-inĩ ya paybill number. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia mũno, nĩ tondũ mawĩra maya matiĩninwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Aya matiĩhingĩrwo mawabici, aya matiĩtunywo manyũmba marĩa marutagĩra wĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũnjĩrire kĩgongona gĩrutĩtie kũrũo nakĩo kũraihu, tondũ andũ aya mekwamba mahũrwo na roho wa mathĩna, na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũthataga, na tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Tũtikũhũrwo na roho wa mathĩna, tũtikũhũrwo na roho wa mathirĩ, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya mbeca ciao itikũra na ũtonga wao ndũkũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na project ciao itikũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aya nĩ megũtheremera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, moko-inĩ mao ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndekĩra rũũri rwa mũtharaba, rũũri rwa ũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa magũrũ-inĩ mao ndaria kĩrathimo na ndamekĩra rũũri rwa mũtharaba, makiumagara kũrĩa makinyangithia magũrũ mao, mũthamaki kĩrĩa megwatĩra gĩgoka moko-inĩ mao. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, wĩhokeke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa maiguaga kiugo gĩaku na magakĩrũmia na magakĩgwatĩria. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, arĩa mateng'eraga mũno kũhĩtĩrĩria andũ aku matikae kuma wega-inĩ waku. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia.
Nindagutia na ndagukumia we muguria wa maundu maria mahithanie na maria mahithitwo ni shaitani. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu moko-ini maku. Mawira mao maria marutaga mari ma biashara, muthamaki wa njira mamahande kigongona-ini. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũkũhe ihinda rĩega na rĩagĩrĩru. Ngai kĩgongona kĩa marĩa gũgũthikĩrĩria na gũkwamũkĩria. Ũrĩa ngũigua nĩ ngũmera, ũrĩa nguona nĩ ngũmera, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. No ũtorania waku ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe Jehova Jire, Ngai mũrũi mbara mũnene, na ndũhotagwo na ndũragio irũngo nĩ mũndũ. Ũguo wĩ Ngai mũtheru. Nĩndakũnenehia mũno na ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mehitho-inĩ ũthiĩte ũkĩguũragia. Jehova Ngai, ithuĩ twĩtigithũkanĩtie na waganu wa thĩ ĩno, tũgetigithũkania na arĩa ng'ũrũ, tũgetigithũkania na andũ arĩa aganu, tũgetigithũkania na ahoi mĩhianano. Biashara citũ tũgacitigithũkania na cia hoi mĩhianano. Biashara citũ tũgacitigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tiũ. Kĩgongona gĩkĩ tũgagĩtigithũkania na igongona ciothe iria cinamagĩrĩra mĩhianano na kaũti cia mĩthemba yothe. Gĩkĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũguũragia maũndũ marĩa ndaimono ihithĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mwagĩrĩru Mwathani, wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Aya tũnyitithanĩtie nao hena gĩtũmi. Ndigwĩtĩkĩra mawĩra mao mahurunjwo nĩ ndaimono. Ndigwĩtĩkĩra mbeca ciao ciwo nĩ shaitani. Ndigwĩtĩkĩra ũtonga wao hurunjwo nĩ shaitani, nĩgetha maremwo nĩ kwĩrũgamia na kũrũgamĩrĩra wĩra waku. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe Mwathani marĩa mekũhandwo kuma ũmũthĩ nginya thikũ 14 igĩthira, muthamaki me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Ndũkareke shaitani abacanie biashara citũ, ndũkareke shaitani abacanie mawĩra maya ũtũhete, ndũkareke shaitani abacanie mawĩra marĩa tũrutaga, ndũkareke. Ndetoria tondũ nĩ ũguũrĩtie Mwathani. Shaitani komereria project citũ iria twambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Project ciothe iria twambĩrĩirie twaciga kĩgongona-inĩ, twacihitha kĩgongona-inĩ na twacihitha na thakame ya Jesu Kristo. Shaitani ndwĩciona na ndwĩcitaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai mũhotani na we nĩwe Ngai mũguũria wa maũndũ. Nĩ ũhithũragia maũndũ maingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ rũgendo rũrũ tũnyitĩte, tondũ nĩ wambĩrĩirie kũguũria maũndũ me thĩinĩ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia gũkorwo twĩ ngwatanĩro-inĩ ya mahoya, nĩ gũtũhotithia gũkorwo twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, gũkorwo tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, gũkorwo tũkĩhera mawĩhio na mawaganu maitũ. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Naguo andũ wothe ũkũguũria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũkena na tũgwĩte Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra mawĩra maitũ nĩ twamahitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Project citũ nĩ twacihitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Andũ aya mĩako ĩrĩa mambĩrĩirie nĩ kũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩgũnda ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩha nĩ tũkũrĩkia kũrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako na biacara iria twĩharĩrĩria kũiga Jehova nĩ ikũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio tondũ tũhithĩte ndundu, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Maitare na gaja odore moge ne daga dage otire na
twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua
kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani arogocwo muno. Ngai arwetikira kuhitha mawira maitu, arwetikira kuhitha project citu, na Ngai witu aroturirikana na tuhotanire. Thabina yakagwo ni mundu wetagwo Nuhu, kana yakirwo ni mundu wetagwo Nuhu, no ihinda ria gwaka ni kwari na thina, na ihinda ria andu kuingira thabina no kwari na thina, tondu wa andu kuira, kunyarara na kuhuthia. Mwathani arogocwo. No Nuhu ndatigithĩirie kumera, no ameraga. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩrĩa rĩakinyire mbura yambĩrĩria kuura, maandĩko matwĩraga kũrĩ mathire makĩgũthagũtha mĩrango nĩgetha mahingũrĩrwo when it is too late. Ngai witũ nĩ harĩ matukũ marĩa ageraga, na ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩũkaga na hinya mũingĩ mũno na ũtorania mũnene mũno. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe, gwĩtĩkĩrio kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai harĩ na mũbango ũrĩa Ngai enaguo nawe. Harĩ na mũbango ũrĩa Ngai enaguo nawe. Gwĩtĩkĩrio tu kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai, Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ũndũ ũcio nĩguo ũngegagia. Ũguo nĩ ũgũtharwo kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ũgũtharwo kuma ũnũhu-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ũgũtharwo. Na kĩrĩa wĩrirĩirie gĩũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikumwĩra ngũkorwo hihi niĩ ndĩ mahoya-inĩ thikũ cigana, no nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũ-prolong, nĩ ũgũthiĩ. Ona ũnyihĩte mũno ndwĩthiĩ less than 14 days. Tondũ tũtigithagĩrio ũndũ ũyũ tũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ, Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mbathia, na mbathia nĩ twacihũthagĩra rĩrĩa twakoragwo Ngai atũhete nyũmba ĩtagwo self contained ya single room. Tondũ wabatara nĩ gathaburia ke haha, wabatara nĩ gĩtanda ke haha, wabatara nĩ kĩoro kĩna hau nja, ũguo indo ciothe ci hau. Nyũmba ĩyo nĩ nyũmba ya magegania mũno. Arabu cuka ũcio wagayaga nyũmba ĩyo, kana ũcio ũgayaga nyũmba ĩyo, nĩguo wĩtagwo mbathia, okorwo ndirakĩhĩtia. Mbathia nĩ hũthũ mũno kwĩ rũbaũ, kwĩ ibati. Bwana asifiwe sana. Kwĩ ibati na kwĩ blockboard iria igayaga nyũmba. Nĩ hũthũ mũno, nĩ hũthũ mũno, na nĩguo mwaka ũrĩa mũhũthũ mũno mũndũ eyakagĩra na moko make. No mbathia ĩyo na ĩ hũthũ nĩ hithaga njaga yaku, nĩ hithaga njaga yaku. He mbathia ona ũtarĩte gĩtanda gũtirĩ mũndũ ũkuona. Bwana asifiwe sana. No nĩguo mwaka ũrĩa mũhũthũ mũno wa kũgayania nyũmba ndĩ ndona. Angĩkorwo ũyũ nĩ mũndũ na nĩ ahotaga kwĩhitha-rĩ, nake Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie egũtũhitha atĩa kũrĩ ũru? Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũharĩrĩirio kuma kusimu, gatagatĩ-inĩ
ka wira wa moko maitu tondu saitani yehititie thukie wira wa moko ma andu a Ngai na gutiri andu maiyitwo ta andu a Ngai gutiri andu matunyitwo ta andu a Ngai no twikigongona-ini kia Ngai mutura muoyo tutikuiywo ringi Ngai ni egutuhitha na kindu kihuthu muno na njaga itu ndikuoneka ringi thiini wa ritwa ria Jesu uguo ndirenda kuga atiriri Ngai ni egwikira muhaka na to nginya ahuthire cuma to nginya ahuthire block board no ahuthire kabathia kau na ndoronekana hau tapatikana mwathani arogocwo ndukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu biashara yo yaku Ngai aroka mikirire mbathia project yo yaku Ngai aroka mikirire mbathia andu marora makaira gutiri kindu kiiragwo ta mbathia tondu thingo ndungirweherani uguo no mbathia no umioyani uguo. Bwana asifiwe sana. Ewe rairwo na ewe ranyararwo Ngai witu niyo twetia utwikirire ruirugo rwayo thiini wa ritwa ria Jesu kigongona-ini mawira-ini maitu micii-ini itu biashara-ini citu na project-ini citu tondu iyo ri iyo ni ikuirwo na ndinoticikaga. Bwana asifiwe sana. Lugendo ruria tunyitite ni ruritu ari na riithe witu na ni rukwenda roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku nigetha tuhote kwihitha. Bwana asifiwe. Hindi mwe ni twathukiirwo ni ngari tukiuma Eldoret twina mutumia wako handu horu muno na githuka na Ngai ndamake na tiati tutire ndungata kwanja twahonokete ona ni twahoete tukiuma Eldoret kwa my mother in law na Ngai amurathime ari o hari ari tukirora tha ni thaa 5 cia utuku na nuthu gutire ngari rabata kundu mutitu-ini na gutire raikuruka na nakuwira rote na kwina heho level cho kijuria tugwika atia ngimwira ni gukoma tugukoma kiria turetia ri ni mbathia cia roho mutheru andu moka haha ri makaga kuona ngari ino makona ga taxi gathukiire bara uguo na mundu ndagitinda akirugama kuria atiriri tumusaidie nini ndugu niguo Ngai ekire ngiuma na ndamenye ngira Ngai ndetia mbathia tondu mbathia ni iragwo muno tugukoma haha no tuhe toro no reke turote no twaririe mwathani no tuonie gitumi gia gutiria rugendo ruru tondu hari na gitumi kia Ngai kinene muno ngetia mbathia lidona andu moka amatatu achana na hawa watu wa mataxi unajua hawananga akili watu wa taxi hawananga ni kindu kirairwo mwathani arogocwo na tugikoma kwanja ni nding'orotaga na nging'orota na hindio kwanja urehagirwo kiroto tibi kundu kwega kanyeki-ini kundu rakinyanga na wi thina-ini tondu Ngai ni akuhotanĩire mwathani arogocwo wiruo-ini cigikinya thaa 11 ni twakionirio teithio wa my brother in law na gioka ihenya muno na hindi iyo tuko twahuraga thimu itiingiraga ni witikio waku ni wambararagio ni thina okorwo nduri wamenya ndoririe ati wetia kimbathia just only that
kindu gya gutuma mundu aire kiria arona na huthie na nyarare tondu mangihikuka maitho mone ngari iyo itawa niria ciringi 500 na ria taxi ni cia ciringi 50 nimeguka gukura ngari maitho mwathani rogoco turairigira biashara citu na kindu kiria kinyararitwo muno roho mutheru wa Ngai na thakame ya Yesu Kristo iyo niyo bathia itu na nduma sirio ka kuguithio ino atigana ke wendagia masumbi meri achana na magaikia moko no thini wa biashara ine yo kwi Ngai kwina hinya munene mwathani rogoco na kwina utorania munene Ngai witu arotuteithia na twike wega na kurio hindi gidathire mathiko handu na ndathomithagia Reverend Lecho horo ucio na andu Ngai ni turi kinya lefo mwita ukona mwimenye twakinya ngimwira Ngai tuhithe moko-ini ma andu aya na mari ma andu a mucito ndataukitwo uria kuhana na ndukareke matuone no twikuo ihoya riu ria makirire Reverend twahitũkagwo hau tutiageithagio ona gite tutiaheirwo niri yethere gite wikare nyeki-ini uguo ni kuri mahoya turihoyaga ma kwihitha mathiko magithie andu magikirikia ithe twarikia tukira Ngai eheria ngwire gutuhumbite twekinya Nairobi twahorirwo thimu nyingi muno ati muma kuu na muguikarite no nire ruya mbere hau muhunjie guikarite gite gia gatatu 1 2 3 4 na haha thutha niho tugwikarite no ni ithe tweheire gite hau no Ngai agituhitha Ngai ni ahithaga andu aria mariake ni gukura tugukura kiroho andu a Ngai twambate Bwana asifiwe sana tire fore ya gukinya handu aturenda kuonekana wambararagie ngiko uragia hujia mari heyo ri we mambo ingine zitawacha no hau ni dim hau mwa hau James Gasese mwenda kuhamenya ri munyone kando mujire mzee tumekuja sasa mwathani rogoco mandiko thino ibuku ria Mariko ni twaririe muno na ni tuguthoma na ibuku ria Jeremia umuthi Ngai witu no Ngai ni we uwi utungata wothe ni waku turakinyitie haria kamuraini ga kenda turathomete ga kanini ga kanana na kahinda o kanini macoka kuroranga makiaga gucoka kuona mundu tiga o Jesu wiki tiga o Jesu wiki hamwe nao Bwana asifiwe sana roho wa kwihitha ni turikinya lefo-ini yaguo tondu andu lefo-ini ria mari ni ya kwiyambararia twire lefo-ini ya kwiyambararia ni turenda tuonekane nigetha ukure kiroho no nginya unyihe muno nutige kwenda kuria wathie ati kurugama ugeithanie bishop mwathani rogoco tugithomaga maandiko aria gwikirirwo twikirirwo muno na tukeihuria muno undu ucio wakwaga kwinyihia na gwathikira Ngai niguo ratuma mbara ciume makanitha-ini na ateti na hujia na andu aria angi teguna hari ukandu ndari last week gira Ngai riu mwathani tondu guku ni mucie
na arathima andũ aya othe tondũ matirĩ na ũru na niĩ na ndirĩ na ũru nao. No rĩrĩ matikambe kũnyona o nginya rĩrĩa igongona rĩrĩthira na kũriumwo. Maũndũ magĩkwo no rĩo hau. By the way ũhĩtũkagwo nginya nĩ your cousin akarigwo mũndũ ndamuonete kũ, ũkĩhithire kwarĩka ngĩra Ngai hinya na ũgooci-inĩ waku, ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Ũgĩthiĩ kũingĩra ngari atĩrĩrĩ rĩu nĩ atĩ ũgũtwĩkire kauma gũkũ no ũregire kwandĩka karatathi-inĩ kĩuge ndĩ gũkũ. Ngai arogocwo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 9 Mark chapter number 9 verse 9, na rĩrĩa maikũrũkaga kĩrĩma agũthikĩrĩrie mũno akĩmakania matikere mũndũ maũndũ macio monete tiga o rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agakorwo arĩkĩtie kũriũka oimĩte kwĩ arĩa akuũ. Roho wa kwaria ũgĩthengio thĩinĩ wa ndungata ici cia Ngai, tondũ rĩngĩ kĩrĩa twĩkaga na harĩa tũgũagĩra nĩ kwaria twaragia mũno. Ũkĩruta igongona ũrĩa othe ũkaria, menya ndũkere mũndũ maũndũ marĩa wĩkaga ma kũgocithia Ngai na ma gũtĩithia Ngai. Ndũkere mũndũ onao, ndũgaitĩre ngũrwe ruru tondũ ũgũcoka kũgarũrũka kũrĩ, na ndũkahe mũndũ thiri cia hinya waku harĩa umaga. Thutha wa Samson kuga hinya wake wĩ njuĩrĩ-inĩ nĩ hwenjirwo nĩ Delila. Onawe hinya waku wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩhithe, onawe wĩhithe. Na rĩrĩa mũtaraiguĩte ũguo mũtiroragio, no rĩu tondũ mũiguĩte nĩ gwathwo mũrathwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndarũgamire kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ na Kawangware, ona itoĩ Uhuru nĩ ekũhinga makanitha, our president. Ngĩrũgama ngĩmera nĩguo kũgĩa na mbara nene mũno kanitha, na kanitha nĩ ikũhingwo. Ndateithio nĩ Ngai ndĩmwĩre kanisa zitafungwa. No ndiũĩ nĩkĩ. Na kũrĩ na thĩna ũroka mũritũ mũno, ĩkayũna nona na ngĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno, ngĩmahaka maguta, ngĩmera ndamũtigithũkania na ikuũ iria ciĩna gũkũ nja. Na ndĩrakwĩra wĩtĩkie kanitha icio ciothe gũtirĩ mũndũ wakuire nĩ korona. Ngagoca Ngai mũno, ndiathikire mũciari, ndiathikire mwana, ndiathikire mũcirika, nikakataa. Na arata aitũ arĩa mokĩte na arĩa maiguire ũhoro ũcio, ngĩmera na kũrĩa mũgũthiĩ mũhingĩrwo mĩciĩ na nyũmba, mũthiĩ mũkahunjie kiugo kĩa Ngai na mũtũũrio nĩ Ngai. Ndĩmakarigwo rĩu mũthuri aroiga atĩ maũndũ mangĩ Ngai atangĩgũtaũrĩra, roho wa Ngai atangĩtũteithio na ithuĩ tũtingĩhota kũmenya. Mwathani arogocwo. Na ngĩmarĩria ngĩmaprepare mũno, na ngĩruta igongona rĩarĩ ruo, ngĩmera rĩu niĩ maguta nĩ niĩ ndĩmũhakaga, no ũmũthĩ ndĩrenda mũndũ erũmĩre maguta make marĩa megũthiĩ kũmũikaria kũrĩa arathiĩ gũikara. Rĩu akoraga andũ no maretĩĩa, mũndũ aroka kwaya tũguta ũguo na kara kamwe, tondũ no menya matiendete gĩko. Rĩu ũkageka kũrĩ mokaga takara mũtumia wokire akĩrikia moko merĩ rũhĩ-inĩ akĩhaka, akiuga ndirĩkĩtie, githĩ ndũigatue marĩa mũndũ ekwenda, kĩhaka magũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aingĩ mũno mahotanĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Igongona rĩ hinya warĩo. Bwana asifiwe sana. Na angĩ makoiga thĩna ũcio woka tũgũkĩrorana naguo. Arĩa manyararire na arĩa mairire mambire kũmomorerwo nduka na kũingatwo. Oi bishop nĩtũhũtire nĩkĩ kũhana nĩ warĩ igongona-inĩ. Ima ndangĩaga gũtahia maguta niĩ kwa Jona ndiokĩrire harĩa ndarĩ.
Jehova nĩ ariũkaga gũkũrora kana ũngĩmũmĩrĩria atĩa we. Na rĩrĩa maikũrũkaga kĩrĩma akĩmakania matikere mũndũ maũndũ macio monete, tiga o rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agakorwo arĩkĩtie kũriũka oimĩte kwĩ arĩa akuũ. Makĩrwo James na mũndũ gwĩtwo Peter na John, makĩrwo nĩ muona maũndũ marĩa muonire kũrĩa kĩrĩma-inĩ? Nĩ muonire ngĩcenjerio nguo ciakwa igathera na igathakara mũno? Nĩ muonire na maitho maya manyu muona Elijah na mũndũ gwĩtwo Musa? Mũtikere mũndũ maũndũ macio o nginya rĩrĩa nguma gũkũ na ngariũka ngoima kũrĩ arĩa akuũ. Mũtikae kwaria. Andũ a Ngai magongona maitũ mathataga tondũ nĩ twaragia mũno. Menyerera ndũgathatithie igongona rĩaku nĩ tondũ wa kwaria. Ndũgathatithie igongona rĩaku nĩ tondũ wa kwaria, tondũ ũrigicĩirio nĩ thũ. Na nĩ kũrĩ ingĩ itangĩenda kũigua nĩ ũraruta igongona. Tiga kwaria, ĩyo reke ĩkorwo ĩ thiri yaku. Wacha iwe siri yako. No ithuĩ tũhĩtagia nĩ kwaria mũno. Mũtikere mũndũ maũndũ maya muonete. Ona rĩakĩrĩ igongona rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kũreka mũndũ gwĩtwo Peter na John na James mone Jesũ agĩcenjerio nguo na ĩgathakara mũno na ĩgathera mũno, atĩ gũtirĩ nginya na mũthambia wa nguo gũkũ thĩ ĩno guothe ũngĩhota gũthambia nguo ethere ũguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Makĩrwo matikere mũndũ. Maũndũ mangĩ nĩ mũrĩkiraga namo, ariũ na arĩa ithe witũ. Kwanja angĩ maragia nĩ ũrĩa maririe na ũrĩa maheanire ndeto ciao na ciama iria cionekete maitage mata gũkũ. Ũgĩkora mũndũ nĩagia gĩita mata haha mweherere, ona gũkũra nĩ agĩkũrire. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona nginya no horo ũcio nĩ ndĩmũthomithĩtie mũno, kana nĩ ndĩwarĩtie mũno. Mahinda marĩa ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorire. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Merwo nĩ ithe mathiĩ magacaria ndigiri. Maandĩko moigaga mathire thikũ ya mbere na ya kerĩ makĩona nĩ maraciaga. Ya gatatũ makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ. Makĩrwo Samueli ekuo. Merwo Samueli ekuo. Ndungata ya ithe na Saũlũ makĩũra nĩ rĩu tũgũthiĩ kuona mũndũ wa Ngai moko matheri. Saũlũ ndarĩ kĩndũ na nĩwe agathiĩ gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Ndungata ya ithe yarĩ na kanyamũ, yarĩ na ndũhi ĩkĩnengera Saũlũ. Magĩkinya gwĩ Samueli, magĩkora Samueli akĩmera ndigiri nĩ nyoneku, no ndungata ithe kĩambe kĩingatũ agĩta Saũlũ akĩmũitĩrĩria maguta. Makĩhũndũka na mũciĩ mũndũ ũrĩa matũnganire nake. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atũnganire na ithe mũnyinyi. Nĩ maandĩko tũthomete mũno. Na matũngana na ithe mũnyinyi, akĩmũria Saũlũ, rĩu ndũrĩ nĩ mwana wa brother yake, kamwe agĩthire kũ? Baba mũnyinyi, ithuĩ twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Rĩrĩa ithe mũnyinyi aiguire nĩ mathiĩte gwĩ Samueli mũndũ wa Ngai, na Samueli ndonekaga ũguo. Samueli Ngai nĩ amũhithaga mũno. Ti ta ithuĩ twendaga kumĩria mĩtwe tuonekane. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa aiguire nĩ mathiĩte gwĩ Samueli akĩmũria, haiya, ta njĩra ũrĩa Samueli akwĩrire. Nĩ kũmaka, tondũ ithe mũnyinyi wa Saũlũ nĩ amenyaga no nginya Samueli akorwo nĩ erĩire mwana wa mũrũ wa nyina kĩndũ, na no nginya hakorwo harĩ ũndũ amwĩrire. Ũguo nĩ ta tũthuri tũrĩa twa njukũ twa hũngũ. Atĩ ũikara Rũraya, atĩ ũikara nyũmba ya mbeca cigana? No nĩ ũgeragia. Gĩtĩ nĩ kĩa mbeca cigana? Tũthuri tũu nĩ tũ ithe wa Saũlũ mũnyinyi, na nĩ tũnganaga natuo mũno.
ugatuhe uhoro waku na tutumia tuthurira tutumia kwa gatumia gakwira we ni ndona wi mundu mugi we wathekio na rigi ndweregete guthekio wi mundu rume ukahena uhoro wothe ndina milioni bengi ndina ngiriga na bengi we kiraga na maundu maku James Gacece kiraga na maundu maku Liritha munyinyi wa Saul waiguire ati mwana wa mũrũ wa nyina nĩ athite gwĩ Samueli akimuria tanjira uria Samueli akwirire nake Saul akiuhiga akimwira baba munyinyi ni atwirire ati oro wega ati ndigiri ni nyoneku no ha uhoro wa uthamaki uria Samueli amuhete uhoro waguo ndaigana kumwira na ndaigana kumuhithuriria hithiyo ati amwire ni ri ni njitireirio maguta mukimenye ni ri ni muthamaki kwa family ya Kisu ri ni ndiriugaga athia mbite githurio ahithire fiu ubwo ithe munyinyi ari muhukia wa cioneki kiraga na maundu maku Jesu agikania ruto akimera mutikarie na mutikere mundu tondu mundu niwe uragaga kioneki mundu niwe ukuninaga hitha maundu maku mwathani rogoso Ngai witu atuteithie muno na twike maundu mega na tuhe roho cio wa kwenda gukira na kuhitha magongona maitu maria twaruta andu maroiga nie ndi muruti andu mamakire kanitha maigwa ne hanire 5,000 hari murata umwe witu na Reverend Lecho waheire 1,000 ngithie kuracia na ni ageririe muno no eo 1,000 twamirutire wira na thie tugitekia Bishop andu moigire ati mucemani ni manengerire kiri yakwa ni ndimanengerire mware wa ithe witu andu mamakire aya tiga komaka mware wa ithe witu mwathani arogoco agaikaranga andu matikirutaga mburi mbere magigithie gukiracia muthenya no urakuhiriria no ni ndikirio ibuku-ini ni ndarutite 1,000 ndirio ibuku-ini ngamwira uri ibuku-ini nduri urathario mwathani arogoco akimenya ni ekwirehe nginya kanitha-ini njatha-ini Bishop andu makenete ni nie ngirigwa atiriri mundu na ti mbeca atari ri eti mbeca atari nacio katari aheana handu hangi roho Ngai akindeithia kwaria nake no riu ngariga atiriri ndamukanie kuona hihi no Ngai akindeithia tondu ciana icio ciothe no ciakwa ngikora kiu nikio kioho kiria kiohete nyumba yao tondu anjirire baba wao mbeca cia kanitha athiaga henete nyita ici mumenyera mugugika nacio kumuteithia muno nie kanitha uyu nginya ria mukarugama ngikora niguo makihana riu hari ndu muritu gukura mbeũ ino kihuma-ini kiayo Bwana asifiwe sana anjirire nginya mamu wao ni atwaraga irigo kanitha gutwarira mutu ni aheani no haha ayayayaya nitahagithire no nduhagithire ni hakuhunjia tondu ngiuga nitahaku ndukarakare mwathani arogoco marigo macio mekuhanaga atia Bishop Pastor marigo macio mekuhanaga atia moima mega muno nyina wa Githiri jetereire ndugamite ha jetereire urio nine ndehe mangi sadi tondu gwakwa marigo ni maingi mwathani arogoco nake ithe no akĩigua na rutaga wira na kambuni imwe nene muno na riu itura riu ngwiciria no wagĩtigĩrĩtwo inyuĩ muhunjia ukogira ici ariwe
ici ngaya chairman wa kanitha ngandehota nyita ni ndoigire atiriri indo ciakwa twiriaga na inyi ngiheo ngiri ni mwari ni ndikanywireire Bishop andu makenire tondu matie kuheana makiri turu no nginyende kumenya andu moigire ati ni ria mbere ri ndeciritie hihi ri ni guthakara kanani tondu ni tukiri ndugu na andu aria tugitungataga Ngai nao na andu aria tutungataga we Ngai ni atuteithie na atuhe roho wa gukira ariu na ithe witu roho wa gukira wonekane thiini witu uria guoko gwaku kuo motho gweka ni gutige kumenithia kuo rio arutwo magikanio ni Jesu Kristo ona ni wega iturathoma New Testament ni ureiguira Jesu agikanania akiuga menyai mwire mundu maundu maria muona ona maundu maria mwaigua menyai mwire mundu no maundu macio ndigutura ndimahingiriirie thiini wanyu mureke ndikie operation yakwa let me finish my operation no riria nguingira kaburi-ini na njoke nyume kaburi-ini tondu ndirariuka nie ndakwe ni ndirariuka ni mukaria maundu macio makorwo mari uira Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuteithie na atuteithie gukira Ngai atuteithie gukira na ndukane guthe githuri ona ungikorwo wi muheani ta Kornelio ndukane guthe githuri wite big tither die big offering agitwo ateta njira hau James Gacece mundu ria urutaga offering ni agitwo big tither ni tukimenyaga ai no gikio cio ria ngigitwo kana tukimwite big offering tiga kwigutha githuri winyihirie Ngai Bwana asifiwe sana na Ngai witu atuteithie na tuike maundu mega haleluya akimakania matikere mundu maundu macio monete tiga o riria muru wa mundu agakorwo arikitie kuriuka oimwite kwi aria akuo na reke ndimwire kanua ni gagatuma andu mahie tukumwita big giver Ngai akire mwihokeko haleluya kanua ni gagatuma andu mahie ati ukahe mundu kiratu no urathie kumwira we haya na no wamenya fiu ni Ngai uranjaririe nguhe kiratu giki Bishop Githiri riu ungiahunjia naki na tamaka ni ndonete exactly kiratu giki ni gigukuigana na hindu arakwira mbere ya andu ni gigukuigana kiratu giki ni don in fact na ndina kingi gitarukite o hanini ndenda guthii ndigithondekithie ngurehere tondu ngikugurira kieru andu acio maragia muno Ngai no atuteithirie ndangikugurira keru kila fiu tondu na warutwa matuire mamenyereire kiugo kiu meriro ni Jesu Kristo magikimenyerera fiu ni ukoraga ni kuri mundu ungikuhega kuo ugathi ugakoraga dada wi kanitha ringi uhatiririkite kana ndugu ukamuhega thuti ukamwira haya na no menya Ngai ni araminister ire ranjira thuti no ndakurehera ni guguthakarira muno tondu athuri akanitha matakiri maramenya niwe ukuhete Luisi mwihaki roiga nindi ndekwo uguo Bwana asifiwe
he mundu wa kuma bũrũri wa Amerika wareheire Reverend Lecho gakuo kari gatune. Ngĩmwĩra ĩno nĩyo material ya njũru mũno ona ĩtangĩendio Kenya, ndũkanagerie kũmĩkĩra. Mũndũ ũcio ũratua nĩ mũthĩni ũkĩmũhe nguo tondũ wĩna igĩrĩ, no akorwo atarĩ mũthĩni ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jihadhari sana. Wahota kũhe mũndũ wĩcirĩtie nĩ mũthĩni maitho-inĩ maku, tondũ maitho ma mwĩrĩ monaga o ta mwĩrĩ na maitho ma thĩ monaga o ta thĩ, no ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtingĩonana. Ũguo na wahe mũndũ kira tondũ ndũramenya nũ we ũramuona ta mũthĩni, no kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ ũramuoya ta kĩ? Ũthamaki ũramũiyũkia atĩa wa matu-inĩ? Na kũu nĩkuo tũrumagĩrwo, kũu nĩkuo indo citũ ciambagĩria gũcoka na thutha, tondũ ũheire kagoti gaka tondũ wonire gakwa nĩ gatarũku haha na nĩ gathirukara, no ndũramenya ndĩũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo handũ ha kũrathimwo tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai wanĩkire, nĩ ũthamaki wa Ngai ũrutire nguo, ũkambĩrĩria gũcoka na thutha. Andũ aingĩ mathĩnĩte nĩ kũrigwo. Bwana asifiwe sana. Tariũ andũ arĩa heani mũno na aingĩ matiendaga mamenyekane, na ningĩ gũtũmaga wone ona kanitha-inĩ mũndũ ũrĩa, sorry to say na ndũgake ngue ũru, mũndũ ũrĩa ũhothaga ka-50 nĩwe ũtumaga bahasa na rũrĩmĩ na ĩgatumwo biũ. Mũndũ ũrĩa ũroka gwĩkĩra ngiriga na ekĩra ũguo agathiĩ agaikia. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kĩbaũ atumaga piũ bahasa, ndiũĩ nĩkĩ hathiaga ũguo hau. Mwathani arogocwo. Ndungata cia baba nĩwe nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Andũ arĩa manathurwo tũrecera kanitha nĩ njũĩ nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nao magĩtũũra kamũra-inĩ ga 10, nao magĩtũũra mamenyereire kiugo kĩu, makoranagia o ene nĩ atĩ ũguo kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, tondũ nao matianyitaga gĩkĩ, no mataũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ Roho Mũtheru ũngĩmataũrĩra, onao matingĩtaũkwo na matingĩnyita na matingĩmenya. Na nĩkĩo maũndũ maingĩ ona haha no mũtaũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru, tondũ kiugo kĩa Ngai twathoma tũtangĩtaũrĩrwo ithuĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, atangĩtũhe ũgĩ tũtingĩmenya. Mwathani arogocwo. Jeremia witũ arĩ oho no tũkũmũthoma, no ũrutani naguo wa Roho Mũtheru ndũbicanagwo naguo. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndahitha ũtũũro wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha mawĩra manyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha ũtugi wanyu na ũheani wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mawĩra maitũ na project citũ citigũthata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na itikuonekana. Ndaciĩkĩrĩra mbathia ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mbathia ũmenye nĩ ya kũnyararwo, nĩ ĩkũhũthio, tondũ ũngĩthiĩ ũkore handũ hairigĩtwo mũno nĩ ũkwenda kũmenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ, no mbathia nĩ ya kũnyararwo, na nĩyo Roho Mũtheru tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe na Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ona mĩciĩ itũ twamĩhitha na mbathia cia Roho Mũtheru, kĩndũ kĩrĩa kĩrahũthwo na kĩrairwo na kĩranyararwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega, no tugina wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu.
mundu wothe warugama na wira wake auhitha kigongona-ini kia Ngai no rio tana uhitha ndugakue ngoro utungata uyu nduthirite tutirikitie mahoya ni tondu wondu uyu no nguthie na mbere ni nginya haria ngakwira riu ni ndarikia na tutithie muno ndithie muno no ngathiku 14 hihi thiete muno na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu amurathime na mwike wega na project icio ikomereirio ni ndai muno ni ndaciarahura thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Manyumba maya manyu mohetwo matura rento ni ndamohora thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya wa gutorania wi guoko-ini kwa Ngai. Meciria macio wi namo ni mekugimario ni Roho Mutheru na ni megukinyanira. Mibango yo wi nayo ni kugacira na ni gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndukorwo ni hinya na ndukagie guoya mikire-ini yothe ya maundu ndukagie guoya. Ndukagie guoya na munyinyi. Ndukagie guoya ona munyinyi. Na ndukaigue wina ruo kiambiriria undu. Ambiriria na Ngai utwarane na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amutoranirie muno na Ngai witu amwike wega. Thayu na gikeno ciroge iguru riaku. Wega no tugi wa Ngai uroge iguru riaku. Utorania wa Ngai witu uroge iguru ritu maundu-ini mothe. Thank you Lord. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Nitukuonana hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4 no rĩu ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ndiramutiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho wa Ngarĩ nigetha atuthomithie na tutwarithie na mbere na thiini wa programu-ini ya kigongona kia uthingu na utheru. Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe na Ngai witu amwikire hinya. Tua matua ma kuhitha wira waku kigongona-ini kia Ngai. Tua matua ma kuhitha biashara ciaku kigongona-ini kia Ngai. Tua matua ma kuhitha project yaku kigongona-ini kia Ngai. Tondu thu ni ihitite, Saitani ni ihitite. No ndetoria na weka uguo kira no hithe maundu macio. Ndukamari. Ndukae kumanirira. Mwathani arogocwo. Ndukae kumaria kana umanirire. Kira ikorwo i thiri yaku na Ngai waku. Igongona riothe waruta kira tiga kwaria. Bwana asifiwe sana. Tiga kwaria. Tiga kuoya mugate wa mwana wikirie ngui. Tiga guitira ngũrwe ruru tondu gucoka ikugaruruke kuri. Mwathani arogocwo. Igano ni wega no tugi wa Ngai. Arutwo Jesu Kristo makirwo mukire mutikarie maundu macio muona. Mutikae kwaria maundu macio muona. Akimakania nao makiigua. Ati matuire moranagia uguo ni atia twerirwo haria. Twerirwo atia haria. Ati uhoro wa kuriuka kwa riaku uguo ni atia. Tondu matietaukitwo mario kirathi. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Mugie na mahinda mega marathime ni Ngai. Na wega no tugi wa Ngai itorane hamwe na inyuĩ. No tongorio ni kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Bye bye. God bless you.